here and there. Kuma Jeremani nginya Nyandarua. Yes. Ndaci irarĩ nyingĩ weekend. Yes. No reke tugehe ndaci irarĩ gũkũ. Ti ndaci. Nĩ ndaci rĩ. Ideally ũngĩgwetera mũndũ ndaci especially mũndũ wongori. Mũndũ umĩte rũgongo oka gũkũ. Tũĩ ndaci nĩ gũkati. Nĩ gũkatika, nĩ gũthũngũtha. Nĩ gũthũngũtha. Ũkĩenda gũtahwo maĩ ciande. Yes. Nĩ gũthigitha thimiti ĩkauma rũkũngũ. Ukarenga njoya. Yes. You can know where I am coming from. Yes. No nĩ kũrarĩ ndaci na ndianĩrĩirwo mũno. Guti handu hatinda hakirwa atiri ati Alibad's running out. Ati 60% sold out. Yes. Kana weekend Yake gwa kuhiwo murio. Uraiyanire. Watiari Gitoro mwana wakio hii. Dragwe tiradasi. Gitoro wajiru wa waya. There was this gentleman wakuma Korea, United States of America. We call Kenny G. Kenny G. Yes. Yes, I have heard of his performance. He's a jazz saxophonist. Yes. Nyamuiria huhaga ri. Kama mutaboka wa hugeta wateke the instrument ya huhaga ri. Karumbeta kauga. Kau ne karumbeta. Katitiganete muno na kale kamande wakio ahuha nyimbo-ini ciake cia mbere. Cia parapara. Na miau kapusi. No akeringa saxophone. Yes. Na no kwa huha kana badi ya ku support ri wakuhe ke. Karumbeta gaka. Yes. Ni ai performire okura coka athie Kampala. Dio ni kukungia rathire. Na squad yo yothe ri. Gwĩcia ni athie na mbeca cingĩigana CDF. Iria ararĩhirwo etagwo Kenny G. Nyimbo ciake nĩ horeru. Bandiwe cia kwĩ handũ DJ kana Pasueri kana DJ Gocha. Mangĩraheirwo wĩra wa gũthaka. Gĩkonyore ti ũrarĩ MC. Na tigĩtoero. Pana. Ona ti hype D kana Wolano. Kone ladies and gentlemen. Kenny G. Yes. Na nyimbo dio kanyo nyimbo ciake. I think I've had especially the millennials that makoreire in urban centers re. Are mathikagiriria late on the KBC English service. Sundowner na midday melodies. Yes. Acho ni magiri na nyimbo cia Kenny G. Mundu reirwo nyando mari. Sorry ore. Aje mara to na mutheni wa Ngai. Kimahuri. Yone nyambere. Rishau na gwa kungu. Mother and son. Na kiandege mesani. Kenton na Crampton. DK. Nacho ni maina. Ngoika kungi. Anywa ida ado wa mokai. Kunywa dawa na cienduru. Nibu ada yoro aciake ndika hutio hanini ha. This one, icio. Oguo. Nigwa oruwe boro. Oguo. Ando maraikarire thĩ gũtirĩ mũndũ ũrokĩra kana gũthũngũtha for I think around 2 or 3 hours. O mũhuhĩrwo kĩ? Karumbeta. Apparently karumbeta aka gatũma mũndũ ariganĩrwo nĩ meciria ma marũni. Gũtahwo therapeutic. Nĩ gakweheragia thĩno nyũmũ. Au twara thĩho gatagatĩ ga gũkũna. Well, ndũngĩta Karis wa Visto mwĩreo nĩ ndaci. Ndangĩtĩkia atĩ yo nĩ ndaci. Ona gĩtoero. Ona Joel Mũcembe rĩ. Ndangĩrĩ na kũrarĩhagwo 10,000 tigiti ũrĩa wĩra hivi. Mati mataha.
Ikomi. Yes. Just that wĩrĩga tũthiaga strike kwa nyĩmbo ciake rĩ. It's called Kenny G. Ndarĩhagia goro arĩhagia from around 150,000 USD nginyagia $300,000. $150,000. Yes, for a performance. Uguo icio Kenya times 1. Thaa ici ndora iracenjia na kĩ 139. On a average 140. That's around 20 million there about. 1 million Kenya shillings. Yeah. Otukomwe. Na tigũkeithia. Ĩkeithia gĩkatia. Ĩyo ndĩrĩ mpaka che. Hapana, na ndĩrĩ wapi nduru. Na ũti handũ DJ aragũithia ngirathi. Mirioni kĩbao. Kũhũrĩrwo ũguo kahora. Arĩkia kamwe mũkahũra rũhĩ. Yes. Kitu ya kwanza huko huwezi ingia na jaba. Apparently the cheapest ticket was 10,000 bob. Ĩrĩa raithi mũno. Yes. All the way to I think 40,000. Kũringana na ũrĩa ũrakuĩria karumbeta kale. Karumbeta kale na mũkahũri. Na tikamwathani. Agĩthiĩ kangĩ macoci ho no einĩre. Au marathire Uganda marĩha 200,000 ma kũu. Mbeca cia kũu. Mbeca ciao nacio nĩ hũthũ. Kũu twagĩkuire mbeca na makonia. Mbeca ciao mbembe yao nĩ kĩgoi. Okay. Nĩ gĩthigũ. Gĩthigũ. No atĩrĩrĩ. No igua kũhũrwo kau. Aragũthwo 20 million. Cool. Thai mũthuri. Na araingĩra ndege arathonga. Arathiĩ Kampala gwetha kĩbaũ kĩngĩ. Gwĩci athiũrũkire mabũrũri ta mana. No ndĩgũkũ agĩũka ũkaga affordable. Rĩu gũkũ atĩ arĩhĩtie raithi biũ. Na gũkũ nĩ raithi, gũkũ nĩ affordable. Tondũ aroka mabũrũri mareyũkĩrĩria. It's like a mass emission. Mũtigatigĩrĩrwo nĩ mwago. Kĩbaũ nĩ gũtũnyitĩrĩra. Yes please. Ici nĩ mbeca ũngĩnengera Samido mwĩre auhe kanyamũ kau. Ona kaba akuĩre ho. Wĩre Samido mirioni 20. Agĩkauha akomete arorete igũrũ. Ona kamanda wakĩoi tondũ nĩ mũkahuhire. Yes. Ũmwĩrire 20. Yes. Ũnigire Joy wa Macario mwĩre ĩgaga kanyamũ. Ati ũkahuhe. Yes. Mathaa matatũ. Yes. Unengerwo 20. Yes. Ndĩrakwĩra agĩkauha nginya araika maikũrũke kũmenya nũ ũcio. Nũ ũcio rahuha. Karumbeta. Kakuma memo. No. I can authoritatively tell you, no artist or musician in Kenya is paid 20 million. Hakuna, hata mimi sijui, hata sijawahi sikia. Ye. Nete kinya hau we, no akũrĩhia nĩ onera. No, he went with a cool 20 plus million. Yeah. Hey, yeah. Isi beso ngĩrĩra ngiraga. Kafanye mai madimu mweri mũgima. Yes. Na rĩe kĩrĩa gĩothe kĩrĩagwo. Kana ime kĩrĩa mũndũ angĩima. Yes. Ũkanengereje yeni gakuhĩ. Kana Joyce wa mama. Akiga kaende. Sana. Fatane mũrere bauni. Atiga bauni. Tũhe ng'ori. 5M. 5 million. Ona waku ni no akahuhe. Agĩkahuhwo make. Ĩtagwo saxophone. Yes. Ati ũgakahuhwo ũguo ũinũkie bauni. Ona nuthu yeyo. Ingĩkahuha ciagendi cieke atĩa. Kwato wekana mũkũinũ no yakũinũ nĩ marĩ raini. Angĩtia kĩ? Raini. Watoro. Kana maina ma OTC. Etia raini ũguo. Ukamba uni. Kata laini. Mehenyamu. Arĩrie nginya karumbeta akere. Karumbeta gaka ndakwarĩria. Ndagwatha. Turahĩta kĩ? Yes. Bauni. Laini kiuta.
nä mbaå ni tå rahä ta ndärakwä ra akona ngä ra rä u Samido erwo he andå araheo mbaåni ya kå huha kanyamå gaka angä cokanä aini othe macokanä rie hakiri cia kå huha kanyamå karä gaka message all notes available. Yes. No tukå cio mangä å kä ra mena nyä mbo 50 cia kanyamå karä kanyamå gaka nginya menye kå hingä ra rä ra uguo gakaigua uguo waigua he andå karambata igå rå naigua uguo ndä rakwä ra hece ndå ngwa gä karuta ũguo yaka una migi baoni agira gatithia tigiti we gatithia gatithia nyamu ndege nye enako kana commander chief general commander agiwa muthenya ucio ngite huruke lete hiyo kitu mnasema sasa. Hiyo ni kitu ya kushinda. Mimi nimekuwa na gita since 1972 nitaiweka chini. Wakati ile nilienda kule 1972 nilikuwa na gita kuri uhoro nahi kanyamwaka netu kerute ni waigua mbeca iria karakirihirwo. Yes kayo garuta karumbeta kana ndika muoyo ri ena indo ko mburu ni kuraria bauni ri wega biu ya mirioni ri. Oh yes aina akageni arare ku. Yes aragwĩcia nĩo maramũrehete tondu gũkũ tũrarehe Luciano it's like that's Kenny G for you. Oh yes now you know. Karumbeta no karehe mũndũ bauni wega no tukumbwe wona mwana ũrakauha mũmĩrĩrie I have never seen that. Jay agĩkauha macicio matũrĩke nginya ruta tũkobokofo. Yes ndĩrakwĩra ũrĩa atawacia gĩthuangia ndirĩngĩa nĩneo karumbeta o kũhuha karehe nyamũ cholo mai right thaa 10:50 wandu. We interrupt this